Neguo bururi urike gwitikirika wendi-ini wa irio mabũrũri-inĩ ma nanja, rendekithia rĩa kũhĩtũkio ta kũndũ gwĩtĩkĩrĩku na kwĩna ũtheru wa cioro nĩ wa bata, na kũingĩ kũrĩa kwaga mũtaratara wa ũtheru ũyũ wa cioro, aikari aku nĩ magiaga na ihinda iritũ kwendia irio ciao mabũrũri-inĩ mangĩ. Waji wa wakati hiyo hawakuwa na vyoo vingi, lakini wakati tulifunzwa na Red Cross walitufunza mambo mingi. Ya kwanza walitueleza ya kwamba one person anaweza toa 500 grams kwa siku kwa asubuhi, na jioni anaweza toa 500 grams, which means 1 kilo per day. Wale wajajenga choo ni muhimu wajenge choo, sababu wakati tulijenga tulipata machoo, hatujapata mahewa mbaya tena. Sasa ni kusudi tu kuambia hawa wajenge choo aone afya mzuri. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa Mutharaba Mutune Rift Valley ya gatagati, icigo nyingĩ cia Baringo iria thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria rĩendekithia rĩrĩ, kuona no gĩcunjĩ kĩa 43% kĩa aikari a mwena ũyũ kĩrĩ na cioro, rĩrĩa gĩcunjĩ kĩa 67% kĩao kĩhũthagĩra gĩthaka gwĩteithĩria kuo. Nyama inaitwa open defecation carries a lot of weight. In our work in a county in Bomet, in the county of Bomet, we have a village called Logirwet. Ukienda Logirwet watu wanapanda French beans. Sasa kwa program tukasema we want to enhance value addition, provide market linkage, hiyo ni kutafuta market kwa produce ya farmers. Wagi ũyũ wa cioro ũkoretwo ũkĩhatĩka maũndũ maingĩ, ara nĩ hamwe na wagĩrĩru wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari, kuona nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciarahaga maĩ na ciĩrĩgagĩrĩra maĩ ma njũĩ marĩa macokaga gũkua gĩko gĩa cioro kuma ithaka-inĩ. Kwa upande wa Baringo South ama Marigat iko na vijiji 376 na zile zimepika kwa certification ni 2. Kuna watu wengine wanapanda chakula na hiyo chakula wanategemea for export iende European market, na hiyo European market inataka kitu inaitwa standardization ama standards, na one of the standards yenye ina guide how they buy things for export is open defecation free. So tusiangalie tu hapa. Riboti ĩno ĩrekereirio hĩndĩ igongona rĩa ũkũngũĩri wa matũũra matandatũ marĩa mahĩtũkĩtio ica ikuhĩ ta kũndũ kũrĩ na cioro njiganu, ũtongoria wa matũũra ũkiuga no ũrathomithia mũingĩ ciĩgiĩ bata wa cioro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.